Mithaa ya kiririkano kia nyina wa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi hana Mudavadi nere tafaneirio kanitha-ini wa Quakers Ngong Road guku Nairobi. Irehire hamwe atongoria ngathĩ itiganĩte kuma guothe bururi-ini othe makĩenda kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Ũteti wĩgiĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bururi-ini woya gĩtĩ kĩa mbere igongona-ini rĩrĩ, gũkũ moria thutha wa ũngĩ makĩruta mĩrũgamo ngũrani ĩkonainie na ũteti ũyũ. Munini wa President William Ruto akioneka kuorota atongoria arĩa marĩ nja wa thirikari kumana na mĩrũgamo ĩrĩa makoretwo manyitĩtie. Let us be friends and partners when the times are good. But let us also be friends and partners when the times are not so good. So because we are now all talking together, I think it's only fair that we manage this situation together without saying it is you guys. You know we are all together. You know? So ikifika mahali mambo ikikuwa ngumu, msitutoroke ati sasa ni nyinyi. Na saa ile mambo iko mzuri, nyinyi mnasema tuko handshake, tuko pamoja. Ruto akĩenda atongoria ya kũnyitana na thirikari harĩ gwetha kĩhonia kĩa gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha kuorotaga thirikari rĩrĩa rĩothe yaremererwo nĩ gũkinyaniria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. This is no moment for us to say it is us versus them. This is a situation where we need to pull together and deal with the situation that confronts our nation from a united approach. Igongona ta rĩrĩ nĩ rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ mũciĩ-inĩ kwa Mudavadi kaunti-inĩ ya Vihiga. Mbere ya igongona rĩa mathiko kũhanĩka mũthenya wa Jumamothi kũrĩa atongoria matiganĩte matanyĩtwo gũgĩkinyia na njĩra nene o ta ũmũthĩ. On behalf of our entire family, starting with His Excellency, the President, Uhuru Kenyatta, his wife, the First Lady, Margaret Kenyatta, my mother, Mama Kenyatta, my sisters Jokabi and Christina, and indeed myself. We would like to express our deepest condolences. Every part of the country, we had somebody coming in to say, Pole. And that is the spirit that we really want to be with. We thank God because He gave us the gift of Mama. And through her, we have been able to know and meet so many different people, good people. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩthomirwo nĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa igongona-inĩ rĩrĩ. Warĩo na thengia wa munini wake William Ruto gũkorwo nĩ egwĩkinyĩtie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.